mbeca icio ri arithiaga ringi okorwo ni supermarket yaingira akagurania indo atekuririkana ati mbeca icio ukumuhete cia gwika shopping like ya ringi nginya magathie half term kana na ringi ya tamu ngima kuguo ni wega muno kwaragiriria mbeca mucii mwiri na muthuri ona nginya muri na ciana ciaku ni tondu ringi na ringi ona mbeca iria watigirwo ona ni muthuri tuge aria mena thuri iria watigirwo ni muthuri mbeca iria gutigirwo ungiaga gucibanga wega mungikorwo mutaririirie kana utari waigua horo wa kwaririria kana ku manage reke tuhuthire kiugo ku manage tariu for example jiguaga andu makiuga kana ndanaigua andu makiuga ni kama msemo ngiri ya mutumia ri ni igana ria muthuri koguo mendaga gukorwo makiuga atia we mutumia unginengerwo igana no uri bangi uria ringirio arike maundu maingi muno unginengera muthuri iri ngiri yake no ikorwo ringi onete gukinya mucii kana onete kurikia maundu maria mekubatarite kurikia na we uhetwo ngiri ni ukuhota gwika maundu maingi muno mucii koguo ni wega kwaririria mbeca micii-ini kwaririria nginya na ciana yes asante tuingire mwe kwa mwe thiini wa ndereti turucini rwa muthi sorry na nigetha tumurike maundu makonainie na kimenyano haria tukiamba kiondo muthingi wa kihiko yes uhoro wa tukiamba kihiko ri tubitaga courtship na githungu ni ihinda riria mwanake mamenyanaga wega na muiritu na ni ihinda ria bata muno tondu ihinda-ini riu ri niguo umenyaga mundu uyu arakaraga nginya mundu uyu aragia atia mundu uyu eciragia atia mundu uyu nigetha tuikaranie ri ni atia ndirikaga ni atia ndirimwiraga koguo ni ihinda rikoragwo riri ihinda ria bata muno ria kumenyana na ria kumenya gutua itua riaku wega tondu kwaririo ni mundu umuthi mutigicemania na mundu umuthi akwire ni ngwendete na wi mundu mugi u give in no nginya wambe umenye akwendera ki nikiona me most of the time you nenda kuria mundu atiri mundu ni mocemania nake amekwambia nimekupenda nie kiugo kiuria kiu ndire ndatigana thutha eto no tukiuragio ona thata ici ndungijira Muthoni no uthie ukinye stage utoritio ni mundu kana ukerwo ni mundu ai ona mutoya-ini ni moragia ndikuhenania yes mundu mwega ni mwega na chema cha jiuza kibaya cha jitembeza guguo no nginya ukorwo ni ucemanagia na mundu na agakuria kana ona agakwira ni akwenda no thiku ici ndona ithuĩ no tũrakĩũria there you are riu koguo ri no nginya urie mundu atiriri niki wona ni nyendete nie kuria mundu niki wona niki kiu giatuma wicirie kunyenda na ndunjui wa mbere ndunjui ka ndi muguruki ndui kana ona hana atia njaragia atia na ndaria atia koguo ihinda riria ritagwo courtship ria mwiritu na mwanake guikarania ri na kumenyana wega ri ni ihinda ria bata muno na tariu courtship ingihuthira miaka itu ithui riria twendagwo kana riria twauhagwo wetagwo kuhwo riria twauhagwo ni athuri aria matuhikitie ri kana ona ringi mundu tari na muthuri gutire mundu tari wauhwo ona single mother ni oya ati anauhwo ona ringi ona thata ici no arorio ni mundu ni kurega arigete to ni atuite matua make matu akuragia wona akuria ni moikaraga ihinda inene muno mugigatua matua mugatura mucemanagia mukageithania mukaragia na gutiri undu thiaga na mbere hapana no kwaria tu mugacemania mukerana no thiku ici ri kwina very many challenges ciekuo uhoro wa courtship ini tondu courtship ya nowadays ta ya tene courtship ya nowadays irarikirio haha thimu-ini mukaria na thimu mukarikanira nginya mugakinya handu ha kuhikania na ihinda ria kabere ihinda ria tene ithui mundu akuragia na mugaika ona mutioyaine ona mutire muramenyana in fact courtship nie ni njui tariu nie hakwa tareke ndihuthire ta example nie ndaikarire courtship 2 good years miaka iri tucemanagia na kadeno tukaraniria nayo tugatheka tukaumagarania na gutire undu ungi no kwaraniria tu no tumiario ni hinda ino ya thimu kana ni marwari cari hindi ithui tutioe thimu gutiari thimu that time gutiari thimu ni marua twandikanagira no na marua magiga gukinyira ri
nimegũikara tondu makigeragira poster nima na magera poster ri ni wona tari for example ni waikia marua Nairobi umuthi magakinya Murang'a ri muthenya nimekuoya kahinda ringi ona nimegũikara wiki ona ringi nimoragira poster ona ringi nimegũikara mweri matari magukinyira kuguo haraka iria ciho ciekiritwo ritwa uru rigathii kuriro one riu tita thiku ici ukunyandikira thaici na ngucokerie thaici ona itambite gwiciria kana gutua matua mega riu ihinda riu nitwakoragwo na ihinda inene muno ondu ona marua macio wandikirwo ni ukugia na ihinda ria guthoma marua mau na nigetha ona wicirie uria worio na uria werwo na nigetha ona hote gutua matua thiku ici courtship iria ikuo nduri na ihinda ria gutua matua tondu wandikirwo ka message haha na wagitwo maritwa mega maritwa maria maretana thiku ici maria maretanwo magugukenia onawe Muthoni ati ungitwo ritwo umuthi wandikirwo ka message wakuri how baby hey how are you baby uiguaga wega muno there you are uiguaga wega na no uigua wega nduri undu werwo wina bata nikurio woria how are you baby waigua wega muno riu hindi yo gutiari ritwa ri kwanza mundu angiagwitire ritwa tari agwite my dear ni uhoro wakoragwo wi munene muno ona wonagwo wi mwaganu kuguo ihinda ritu ria courtship tene riari ihinda ria magegania muno na ihinda riega muno na ihinda ria thiaga haraya to ni ndakwira ndathire courtship ya 2 good years utari tuonana na kada ona itoi kwao we ni oi gwitu no ni nginya kwao ndio riu agoka na ndakue ngoro agoka na nona arahamba ngari agoka kundu kuraihu muno kundu kuraihu muno agoka to ni atwikire interested na ni courtship no riu ya thiku ici ina challenges nyingi tondu nie ni ndiragia na andu mona ni ire thimu-ini na makahikaniria thimu-ini ati riu ni kamuiste na riu kamuiste yo igatwika marriage tene gutiari uguo atiri tondu uguo oni ni kuri hingo ndonire andu mararacia ati tondu anga muthuria na kuria jana gutumia guku mekire ruracio thimu-ini now you can see ati nginya bia ni iratumwo of which is very very wrong very wrong riu koguo kwina challenges nyingi muno ihinda riri ritingihananio na ihinda ria gatene ihinda ria gatene riari riega and I wish no tuhote gucokia ruwi mukaro ruriri rwitu tondu ni hari hega you even enjoy ona mungigatwika ni mugutigana na mundu ni muguikara tondu miaka iri mundu ndangihota ku pretend very true nowadays even in the church tugaga courtship ikoro ya 6 months na 6 months ici ri I think 6 months ugitaratari uguo ithuĩ twakarire miaka iri na wicirio horo wa andu aya maikara 6 months ri ndio kuona haha hatiri na kahinda kega ga kumenya mundu no tene kagia wagia na kahinda ukamenya mundu ukamenya arakaraga atia ukamenya endaga atia ihinda riu ginya ni muthire riu ginya kuri muciari ni mumenyenire ginya na aciari na aciari ni maukaga magakwira tari for example ungiatwarire mundu kwanyu muciari waku akorwo ni oĩ ndeto cia andu acio muhirigo ucio ni amoi wega ni ukwirwo na kwangania ndukwirwo ndukamuhingi ndukwirwo mutikagie ndugu kana ki egukwariria tari na etagwo methali na kama ni kana ngerekano akwire na kwangania gukoragwo aguruki kwangania ni kuri kaundu ka muthemba muna kwangania ni maiyaga you see agakwira tundu nigetha katugo kau murari nako na mwanake wa kwangania geke atia gathire thaici ndungirwo thaici muiritu mararuta wira thimu-ini makandikanira message thimu-ini date ikaheanirwo thimu-ini na igathira no ndungimenya we na nginya ona ndungireherwo no ithuĩ ni waigua ona ni mugwikorwo muonwo ona muciari waku ni ukorwo eritwo atiriri ni neighbor na ni ndironire Faith mena Kamau hanai ni umenyete icio koguo nginya neighbor ni maruguritie ndeto eo na makamitwara nginya kwanyu ona ekaigirirwo metha-ini bila wewe kujua ugacoka riu ugakiambiriria kuigua ni wambiriria guikirio tumatemo nigetha okorwo kundu kuu ti kwega ugeka atia ukeherera riu thaici challenge iria iho nene na ndiraigua andu makiuga ati ni bururi ugikura urakora ni wareherwo mundu aria marehaga ni wareherwo mundu ngeni aria matarehaga ni wareherwo aria marehaga ni kuri no gutigarite matigari ni kuri na matigari okay akakurehera mundu wakamba ukareherwo mundu uramite njuiri
Moika ikarete ri ukareherwo ngi ukareherwo ngi matireaga omwe nowadays matireaga omwe metagoni yo ukareherwo ngi Moika ikara ningi ri ukona ta mundu ena tu stress ni kairetu gaku riu ukona ta kena tu stress twa muthemba muna ugacoka ukaigua maria ku nyumba ngikorwo ni maciaga ri ukaigua mambiriria gutemana alitemwa ukiuruke jokete kuigua alitemwa riu ukamenya ni guthuki kana ukaigua mera na kimeumana ukamenya ni gwikiri ate ni guthukire riu koguo courtship ya kahinda karia kariho na gaka riu ni very different very different tondu na hakinya ni language miaririe ni cenjetie no akigwa rukutemana one sheng ile to sheng ni sheng we nginya utangierewa we kuri ciaragio nginya we ndungierewa kuri thimu ungioya ugerie kurora message iria ciandikanirwo uwezi zielewa ndungigwa kindu ona ndungimenya ni atia mekwiranaga na ithwe ni waigua wandikagirwo irua koguo irua riu ona ringi hiti uguo rionwo ni mamu wanyu aigua kila kitu na amenya kila kitu na ni undu ucio mami wanyu angionire irua tariu kana oneka undu ga gugucollect agucollectaga hau thaici ndamatirariryo thaici matirerwo na twathomagwo tumarwa twathomagwo Friday twetanagirwo Friday tuwe guthondekera weekend there you are yona wagithie ona dirikanaga tumarwa tu ungia tumeirwo ri wathie kirathie preps cia hwaini noga gukiri na mwalimu uroya ifuku ukoya ifuku inene ni uguthi na encyclopedia kirathi no ndunathie kumithoma wathie nigetha ukorwo hithite marwa ugathomaga marwa no ti guthoma urathoma we no rwirwaini uraricokera ukaricokera maita ta 10 uraricokera maita ta 10 ni uri urakena ni uri ureka ate ni uri urero akora mathomagwo every Friday weekend yothe uguthumaga marua yes thengio muno na ni ndakena kuigua we courtship yaku yoire miaka iri kana distance yake ri ndaihu miaka iri mingi kana wa distance uguo niguo kwari ona ni gwaikara ona kuri maikaraga nginya 3 years na ona nduri na shuguri ona nduri we ona tariu ni ndirakwirwo na courtship yo uraigwa ni courtship hari ni kindu ta mwaka ndiamenyaga ondiamenyaga kwina undu ni wariganirwo uthiaga na mbere ona ti kuriganirwo guka kungeithia kwari kawaida ilikuwa tu ni kawaida ya watu wako na heshima nioka ni akugeithia na ndari no horo waku na ndari na story nawe riu koguo ona no oke ani ikaraga giukaga ndacokire kumenya ari interested mwaka uthirite no ni ndiri interested ona itakiui ni ndikairetu na ndiui ona ndiramenya ati kuri undu uthiaga na mbere no mundu uyu we ni aramenya uri arenda na ni aramenya kiri aracaria koguo aikaraga giukaga for example ni ndaikaraga nduka-ini koguo okaga gatuka-ini agokaga tuka-ini kwigurithia kwirehithia tu indo uguo koguo we nduri undu urahara nduri undu uramenya no we ni aramenya uri areka yani matiari arugiri ndagucetie waya ndiagucetie irio tondu korwo ni thiko ici aroka kwirite tondu thiko ici tari for example tani ono tangia kinyitirwo kiande ni mundu nima ndungianyitirwo kiande ni mundu thaici ni urakiona marathi hakuhi makuanite ona matire na thoni by the way kwanza kindu kingi gitagwo hug riu tene ndungiahagirwo ni mundu aca riu hagi ni thaici na riu no na nginya marakihagwo nginya ugikionaga gutire na kuga ati anga kuhagana ni uru kana ki tondu nawe muthoni yo nawe ugeithitio ni mundu agakuhaga mundu wendete ni uiguaga wega no hindi yo kwari uru wetutwo ni peka hagi kabae ri ona ngionirwo kuhiriirie mwanake uyu akiri thina wakiri ugwati wari ugwati kwonwo kuhiriirie mwanake wari ugwati no ni ukuhurwo nginya haro ya mwiri na nduri undu wikite ni kumukuhiriria no riu thiko ici ngeithi ni hag by the way ngeithio na cia arata friends river own lovers nowadays ngeithio nawe tu kiroko twatungana gugoithania githiti hag ugicoka gwituika riu hagi ona ndiri na mihaka aca hagi ni ya mundu othe na tocemania na our friend haha Mr James no hag ni hagi riu ngeithi cia twikire hag Kenyans ri turi na
twambĩtio nĩ gũrika tũkĩrwo we are a hugging nation ĩrĩ no covid yoka nĩgetha twĩkĩrwo mĩtaratara ĩno mĩrũmu mũno rĩ twarĩ na precautions to twendete ngeithi kinya nyĩmbo nĩ kũrĩ rũrĩa rwa ngeithi ũmwĩre nĩ ũmwendete mũkahagana rĩu ũgakĩona nĩ twendete naturally nĩ twendete ona woka wanjĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa waingĩra ngeithi nĩ njega so naturally tũrĩombea kũgeithania no kĩũria kĩroka haha atĩrĩrĩ kaĩ bati kũmenya mũndũ ũyũ ihinda rĩigana atĩa nĩ kũrĩ ihinda rĩrĩa bati kũmũmenya tumenye atĩ nĩ tunajuana sasa ihinda rĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũikara nĩgetha mũmenyane na mũndũ rĩ kawaida tugaga nĩ 6 months nowadays courtship ithiagwo for 6 good months but niĩ korwo no njũrio ona no mũthiĩ more than 6 months nĩgetha mũkorwo mũmenyanĩte wega nĩ kũmenyana ti kũhikania kumenyana ikuhikania kumenyana wega nigetha utue matua ona nduri uratua matua hindi iyo asa ni kumenyana wega na nigetha riu wambiririe gwiciria mundu ni ngumuhota maundu macio ndona ri ndui mwikarania na mundu ni umenyaga uru wake na wega wake ni mwikarania na mundu ni uiguaga ikuguthukirwo ta kuu ni kuo ndiendaga igukirerwo ta kuu ni kuo ndiendaga koguo thutha wa guikara nake mieri 6 ri kahinda riu ni ugukorwo menyete uguo niguo ingienda true colors ciambagia kumira riu mieri 6 igithira riu mieri 6 in fact ona ngikorwo we pretender uhana atia ri ndungihota ku pretend for 6 good months ono pretendete muno ono pretendete muno ri even a month ona even a month ona mweri ni munene pretend so mieri 6 ndungikorwo we pretender mieri 6 no na honi haragibatara riri mucemanie kaingi tondu riu angikorwo ari Githumo na ndi Tanzania ri hau ndiguki pretend nikio turoiga atiriri it is not supposed to be yani gutire kahinda karia keritwo niko ga courtship although tugaga 6 months from 6 months courtship andu marona na andu me hakuhi andu marona na hakuhi ringi for example tuge wikiri once per week 6 months is okay no mugikorwo mutikaranagia ri iyo nayo ni gutike kahinda tondu mundu ucio wake mumenyera ku mundu ucio gikorwo kimumenyera ku mundu ucio wamuonera ku na ni kuona ni kwega muno kuri kwirwo ni mugikugaga kuona ni kwega kuri kwirwo ona kamukotogwa raugire yes riu ni wega muno gukorwo mugite na ihinda riega na iraihu nigetha mumenyane wega enema asante sana ndero gugeithio ni Macho M na Charles eri maroga mari mitambo-ine muno ni guthige cithomaga messages turariria horo wigie ihinda ria kumenyana haria kwambira kiondo kia kihiko kana ndugu ya gutura ritu courtship ni twanyita koguo guti ihinda riria riritwo ni kiwatho no ni rirokania na riagiriire kuma 6 months niho twoiga ndungikorwo upretendete for 6 good months ono ngikorwo pretendete ni kaundu kanini na kaundu maina no kuri maundu tari for example mundu mwaria ri for 6 good months ni ukumenya ni mundu mwaria mundu mukiri ni ugukorwo menyete no tungimicemania nawe umuthi ri ujaji na gucemania muthenya umwe you will be very wrong ona 1 week no ni pretend ingi yuka guku getuaga ni ndiaragia no ni njaragia na kutwatigana nawe ni njaragia no ndingikihota guki pretend mweri uthire wa mbere wa keri na wa gatatu thire nginya mieri 6 ndungihota ku pretend for 6 good months asante sana tugithie thiini riu wa courtship tunenio turaririria niki kingi mundu afati guko akimenya tukiuga horo wa courtship horo wa tugithie courtship ri ni tugeragia kwariria iritu tukamera atiriri ihinda ria courtship ndwagirirwo ni guthie handu private for example ndwagirirwo ni guthie tani tuge ni kada wa sherera ni agikwira upay a visit to prefer ga muthie kundu ta garden